Kuohwo macegera na kurugamio bao-ini hwaini wa umuthi kwa munini wa mucirithania munene Philemona Mwilu niro ikinya riria inene muno mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji atacukitie haro-ini ya kuhurana ungumania na uhuthiri moru wa indo cia muingi. Kuumana na giturwa giake, ciuria nyingi ni ciyumirite iguru ria mwerekero ria cira uyu kuoya na wigirireku wake guthie na mbere gutungata ta munini wa mucirithania munene cira uyu ugithiaga na mbere. Image ni kuga ungikira shati ya white ikorwo na kadoti kamwe ka black, kaigi andu mariganagirwo ni shati yo yothe ni ya white, no kadoti kau ka black no geke damage nene gukira shati yo na ya white ikihenia atia. Kuringana na wakiri Maige Kamau, Mwilu no eguthie na mbere kunyitira giturwa giake ona cira ugithiaga na mbere atangiyeheria mbere yo ona gutuika kwa ihinda riria cira gukorwo githie na mbere egukorwo arugamitio na ndirio tungata ngiruta ta mucirithania. No hihi mahitia maria Mwilu arekuirwo ni makinyanĩire ikero cia kumuhagura kuuma giturwa-ini giake. Kuringana na kihengere kia 168 gia gatiba ya bururi, mumwe maria mangicungirira mucirithania kuria mucii ta ngo-ini angigia wathe wa meciria aremwo ni wira, angikiruka mawatho na mitaratara iria gathikitwo, angitororokia mitugo na wigirireku wake, angihara kana age umenyo wa wira. Ihitia riria rekuirwo ti ihitia ria itheru. Corruption ni twi haria kinyitie bururi uyu. Inayo mitaratara iria gathikitwo ni watho ya kuhagura mucirithania ni iriku ne agirire guthingatwo atia. Kindu kia mbere kiria kiagire ni gwikwo ni ati kaira wa petition iyo ithikiriirio muno ayiko ni Chief Justice na mundu gitwa Deputy Chief Justice agirwo ni kwamba kurugamio wira. Arugamio wira ni President amure gikundi kia andu matongoretio ni Chief Justice wa kiriwe na kirugamo kana urutite wira makiri ya miaka 15, mundu wa public service na mundu wina kirathi kingituika ati no akorwe judge, gakundi kandu ta 10 maikare thi mathuthurie petition iyo yandikitwo ni mundu kana ni andu kiumbe. Wira wa kamiti ino ni guthuthuria thitango iria mucirithania arekwirwo gukorwo ekite na kuheana maumirira mayo ma uthuthuria ucio kuri mutongoria wa bururi. Mucirithania agiaga kuiganira na itua ria ndundu iyo agirwo ni kwambika cira igoti-ini itugiru kwa ihinda ria thikũ 10 gucokia cira wake riko. Na tondu Mwilu thengia gukorwo ari mucirithania ni arari na mawira maria rehokeirwo ni mucirithania munene kuuma na giturwa giake, hihi kwehera gwake ni guguthatia mihango ya magoti na njira o yothe. Gwetha go jaji imwe muno uria senior hari acio angi othe ti atuike Deputy Chief Justice na jiguike wega muno, no ni anyitirire guteithiriria mundu gwitwo Chief Justice mawira maria administrative na maundu maria mawira maria mararutagwo ni Deputy Chief Justice mamwe mamo. Uria cira uyu gukorwo kigariura ni undu wa Kenya megukorwo metereire na kinyi. Angikorwo Deputy Chief Justice ni agwikuirwo na ungumania ri thaici ni turamenya andu maranyitwo magitwaragwo igoti-ini, magoti maitu ma anti corruption ni kuyura makirie kuyura na macira ri no gikihokwo angikorwo we mwenyewe ndakwamba gutuika exam. Giturwa kia munini wa mucirithania munene gikoretwo kigomeirwo ni moritu matiganite kuria othe aria manaikarira giturwa giki mahunduragwo na giconoko. Wabere ari Nancy Baraza uria wahagurirwo miaka 2 tu thutha wa kuiyukia giturwa giki akirikana ni anyamaririe murangiri umwe duka-ini ya Village Market. Wakeri ari Kalpana rawaro rigeria riake ria kuregera giturwa-ini kiu na thengia ukorwo akinyitie miaka ya ritaya riaringire ihigandirio ria wari mucirithania munene Willy Mutunga na ange maregire guthikiriria cira ucio na gukindira rawaro na Philip Tunoi mainoke.